Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 49, kamũhari ka igĩrĩ, ka inyanya nginya ga ikũmi. Ariũ a Jakubu, cokanĩrĩrai hamwe mũigue, tegerai ithe wanyu Isiraeli matũ. Wee Juda-rĩ, Ariũ a thoguo nĩmagagũkumia, nĩũkanyiita thũ ciaku ngingo, ariũ a thoguo nĩmagakũinamĩrĩra. Juda ahaana ta mũrũũthi ũrĩa ũragaga gĩa kũrĩa ũgacooka kĩmamo-inĩ kĩaguo, ũkeyaragania ũgakoma, gũtirĩ o na ũ ũgeragia kũũkĩria. Mũthĩgi wa ũnene nĩ Juda ũgũtũũra aũnyitĩte, na njiaro ciake nĩcio igũtũũra ciathanaga. Andũ a ndũrĩrĩ nĩmakamũrehera iheo, na mainamĩrĩre mbere yake menyihĩtie. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo, Icokia. Ũthingu ũrotherema matukũ-inĩ make, naguo thayũ ũrogĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Ũthingu ũrotherema matukũ-inĩ make, naguo thayũ ũrogĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai, onereria mũthamaki ũrĩa arĩtuithanagia ciira na kĩhooto, na ũmũrute gũtuĩka mũthingu tawe. Arotuithanagia andũ aku na kĩhooto, Na aathage arĩa athĩni na ũthingu. Icokia, Ũthingu ũrotherema matukũ-inĩ make, naguo thayũ ũrogĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Bũrũri ũrogĩa na ũthii wa na mbere, na ũroiyũra ũthingu. Mũthamaki arogitagĩra ihooto cia arĩa athĩni, aroteithagia arĩa mabataire. Icokia, Ũthingu ũrotheerema matukũ-inĩ make, naguo thayũ ũrogĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Ũthingu ũrotheerema matukũ-inĩ make, naguo thayũ ũrogĩa nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mweri ũgaakorũo ũtarĩ ho. Ũthamaki wake ũrorutia iria-inĩ rĩmwe o nginya rĩrĩa rĩngĩ, ũrorutia rũũĩ-inĩ rwa Farati nginya o gĩturi gĩa thĩ. Icokia, Ũthingu ũrotherema matukũ-inĩ make, naguo thayũ ũrogĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Rĩĩtwa rĩa mũthamaki rĩrotũũra rĩririkanagwo tene na tene, ngumo yake ĩrotũũra hĩndĩ yothe rĩrĩa riũa rĩgũtũũra rĩaraga. Ndũrĩrĩ ciothe iroragia Ngai acirathime ta ũrĩa arathimĩte mũthamaki. Icokia, Ũthingu ũrotherema matukũ-inĩ make, naguo thayũ ũrogĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Ũũgĩ wa Ũrĩa ũrĩ Igũrũ Mũno, ũrĩa wathaga ciũmbe ciothe na wendo, ũka ũtuonie njĩra ya ma. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 1:1-17. Rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩa ũhoro wa ndĩra cia rũruka rwa Yesu Kristo, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Iburahimu. Iburahimu aarĩ ithe wa Isaaka, Isaaka aarĩ ithe wa Jakubu, Jakubu aarĩ ithe wa Juda na ariũ a ithe, Juda aarĩ ithe wa Perezu na Zera, na nyina wao aarĩ Tamaru. Perezu aarĩ ithe wa Hezironi, Hezironi aarĩ ithe wa Ramu, Ramu aarĩ ithe wa Aminadabu, Aminadabu aarĩ ithe wa Nahashon, Nahashon aarĩ ithe wa Salimoni, Salimoni aarĩ ithe wa Boazu, na nyina aarĩ Rahabu. Boazu aarĩ ithe wa Obedi, na nyina aarĩ Ruthu. Obedi aarĩ ithe wa Jesii. Jesii aarĩ ithe wa Daudi, ũrĩa warĩ mũthamaki. Daudi aarĩ ithe wa Solomon, na nyina aarĩ mũtumia Ũrĩa warĩ wa Uria. Solomon aarĩ ithe wa Rehoboamu. Rehoboamu aarĩ ithe wa Abija. Abija aarĩ ithe wa Asa. Asa aarĩ ithe wa Jehoshafatu. Jehoshafatu aarĩ ithe wa Joram. Joramu aarĩ ithe wa Uzia. Uzia aarĩ ithe wa Jotham. Jotham aarĩ ithe wa Ahazu. Ahazu aarĩ ithe wa Hezekia. Hezekia aarĩ ithe wa Manase. Manase aarĩ ithe wa Amoni. Amoni aarĩ ithe wa Josia. Josia aarĩ ithe wa Jekonia na ariũ a ithe hĩndĩ ya gũthamĩrio Babilonia. Na thutha wa kuuma ithamĩrio Babilonia, Jekonia aarĩ ithe wa Shealitieli. Shealitieli aarĩ ithe wa Zerubabeli. Zerubabeli aarĩ ithe wa Abihudu. Abihudu aarĩ ithe wa Eliakimu. Eliakimu aarĩ ithe wa Azoro. Azoro aarĩ ithe wa Zadoku. Zadoku aarĩ ithe wa Akimu. Akimu aarĩ ithe wa Eliudi. Eliudi aarĩ ithe wa Eleazaru. Eleazaru aarĩ ithe wa Mathani. Mathani aarĩ ithe wa Jakubu. Jakubu aarĩ ithe wa Josefu, ũrĩa warĩ mũthuri wa Mariamu, ũrĩa waciarire Yesu, ũrĩa wĩtagwo Mesia. Kwoguo kwarĩ na njiarwa 14 kuuma Ibrahimu kinyagia Daudi, ingĩ 14 kuuma Daudi kinyagia hĩndĩ ya gũthamĩrio bũrũri wa Babilonia, na ingĩ 14 kuuma hĩndĩ ya gũthamio kinyagia gũciarwo kwa Mesia. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Rĩmwe nĩ twĩroraga na tũkona ta tũtagĩrĩire maitho-inĩ na mũbango-inĩ wa Ngai. Wahota kũigua mũndũ akiuga atĩ ithuĩ ndĩra ciitũ nĩ ciatigĩirwo kĩrumi, tũtingĩgĩa kanyamũ, kana ithuĩ ndĩra ciitũ nĩ cia kũnyua njohi, kwoguo ndingĩhota gũtiga. Atĩ ndĩra ciitũ Ngai ndarĩ acirathima tene wa tene. Mũrata wakwa, Ngai no agerere njĩra ĩrĩa angĩona yagĩrĩire agĩũka kũhonokia na gũikarania na andũ ake. Ona gũtuĩka andũ aingĩ acio twaigua a rũrĩra rwa Yesu Kristo maarĩ ehia, Ngai nĩatheririe rũruka rũu na wega wake, na Yesu Kristo Ngai na mũndũ agĩtuĩka wa gũciarwo atũhonokie. Na angĩkorwo mũhonokia nĩaciarĩirwo ndĩra-inĩ ciarĩ na Daudi, woragithirie Uria na akĩoya mũtumia wake, ndĩra-inĩ cia Rahabu na Tamaru, atumia a maraya, ndĩra-inĩ cia Jakubu, wahenanirie akĩiya ũrigithathi wa mũrũ wa nyina. Ngai witũ ena hinya ona wa kũhonia ndĩra cianyu. Wega wake nĩ ũiganĩte. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, ririkana na wĩtĩkie atĩ wĩ wa rũciaro rwa Yesu Kristo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.